TV ni hari nie undu uri kwetoka ni wahituka ni twatiriha ithaa ria mbere ri inoro rucini ria mohoro na kumuramura magatheti ucio ni uhoro muthiru tu ithaa ria keri ria dereti na uyu ni umemerekia murihire na njira nguhi twina Charles Gakuo ni murugamiriri wa cukuru etagwo Air Travel and Related Studies ikoragwo mwena wa Karen guku Nairobi okite nigetha tuthome uhoro wa kothi iria ciri kuo thini wa thukuru yake ciana ni irekire kigeranio na nikiroimire mwana egũikara mucii aca mwana githe ti wega enaga kothi kana ena kothi angithoma ingemuhe wira wa kwandikwo kana wa kwiyandika hau aciari githe ti hega kiuria nigiuke na by SMS 2248 mutugo wakwa mugeni yoka no kumugeithia tu ciuria cingi ciothe ciumaga kuri we mwiroreri Charles Gakuo ndakugeithia rucine no wageithika Kamau tugeithania kithoya Kenya tondu wa riri nigetekerie neguo nigetekerie njira kugeithia mundu tene andu ra mask no guku ni sawa ni sawa guku tu sawa tutekeretio riu gukwirwo atia negutire na uru mimi niko salama wewe uhana atia ndike mugo go kawaida agakera muno ati thiko nyingi ndacera thiko nyingi no njega na nwageithio muno ni andu ni aciari ndageithika na arutwo a Air Travel and Related Study Center yes kuria Karen uria uigaga na gutire na kauru njara kumangetia muno twaranirie itondu kirakiumire class 6 ni rakiumire no ru very soon ri form 4 nege kumona ki raigwa twara mweri undu guthira gitoimite riu nitugwa tukiaragia na ciari na tuwai prepare arutwo itu niguo ma kioima ri matigate tai haya by the way ni uwi mwako igeranio ni igire ni igire niguo ra kumarika ni igire ni igire na double intake mweri wa kana nikirekirwo haya tucoka tuthi mwaka ugithira kina November December riu nywe mwifangite ate ona nywe kwa ni na double intake ndu horo tutirenda atiriri Kamau ciana ciurire muci aciurire imatura-ini twaramie rathi citu niguo maiganire aya mareka kia April aya mararikia na kia November December twihariirie kumoya then mwena ukiria othe tondu wa riri ni gutikire ngire itagwo kugwa na hau niho nduraga njugaga gutire kugwa ona mundu ena i kugwa iyo ni grade itagwo grade E itagwo fail E itagwo F itagwo E grade E ona D kugwa tondu wa riri the courses tuhena Kamau ni cia kindu itagwo passion kuga tondu wagire grade ya A niwe the best chef no ko ina grade ya A but you don't like kuruga unaona no ko ina grade ya A but you horo wa maundu ma cabin crew kana hotel management kana tour guiding kana travel and tourism kogo grade ni njega to ni is a measure of achievement no ndiage rukorwo igita mundu kana kuikia mundu nja niguo tugaga koguo ri okira ndageire ri ndoka kwanyu nikio giaku mwamukiraga mundu uria hana riu tudire na kio ukwanjia craft ukwanjia certificate kana guthie direct diploma good no iga muthu utagwo Matiang'i uragire atiriri mundu rakero ati ndaguthie guthoma higher education ni wa grade yake gukira ciari marakaragira ciana tukona muthingi wa haria mekwanjia nige gutangatha ukigerio ukona A ukona A minus ukona D na D minus na E na othe no de mateithie kwiragwo etagwo cut off ya guthi university ni C+ na ni mako mari aigana Kamau makoragwo mari between 10 na 11% ruage othe 89% ri ni a colleges riu moka college itagwo akure Air Travel and Related Studies nikio wi haha nikio ndi haha megukora kothi iriku megukora kundu kuhana twikaga atiriri gwitu tukiri Karen ni ukio ni jo ni uwi na kama ni ngorwo ndi full boarding ni ndioga day scholars acha ni the product ya Kenya Utalii College ore njikaga ri nyenda kumathomithia ore ndathomithirio ni mwenyewe about 30 years ago ndari utalii na twari full 100% boarding tugathomithio to mathomo peke yake Kamau mitugo meikarire
na horo wa gutukana na andu akuma mabũrũri maya mangĩ mothe ma kuma na nja tondu kothi ici ikonie maundu macio ungiakuonio mitugo ri ni people skills no kona diploma yaku kama utacituheanaga cia kuma International Air Transport Association Canada no ikorwo ndwi na mitugo ya gwĩtĩkĩrĩka ri ta kwĩhokeka ri kana mũndũ mũtheru ri mũndũ wendete andũ ri mũndũ mũtugi ri mũndũ urakorwo ni mũkenu hĩndĩ ciothe ri ndũngĩteithĩka industry ino itu koguo ũrĩa ngwĩrire grade aciari metĩkĩre atĩ kwaranĩria na cukuru ta gũkũ gwakwa Air Travel and Related Studies Center twĩra counseling department nene mũno career counselors akũheana maũndũ ma mũndũ agĩkorwo na gathĩna counseling about careers very important matigetĩkire kũnjarĩria moke twarie nĩguo ciana ciao iteithĩke no grade itikahithwo mũciĩ na matikere mwana thiĩ gwa Charles Gakuo Air Travel and Related Studies Center ũthiĩ wone kĩrĩa mathomithagia aca ũka we na mwana waku twaranĩrie tuikare thĩ ateithĩke rĩu tuoka rĩ na mwana rĩ we wanjagia ha niĩ the most important thing no ndiaragia na mũciari mũno ndiaragia na mwana mũciari nĩ mũrĩhi wa ũrĩa tũgũkĩrĩhia mwana kwaria na mwana we rĩ we mũnini rĩ wendaga gwĩka atĩa passion yaku nĩ ĩrĩkũ we wendaga atĩa tigana na horo wa your mom kana your dad tigana na ũnjĩre we wendaga atĩa kana niĩ kuma ndarĩ mũnini nyendete kũruga kana ingĩgwa ndege ĩkĩgamba rĩ ndoraga igũrũ nyenda gũkorwo andũ acio maheanaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ndege-inĩ ũkamenya ũrĩa mwana ũcio arenda tũigatĩrĩ Kamau yes tũkamũthikĩrĩria o tũkĩmũrũngaga nĩguo ndanona aingĩ kama magoka gwakwa makaigatĩrĩrĩ makera nyina atĩrĩ kana ithe ino diploma kana degree ĩno mamu nĩ yaku tio nĩ ndĩrenda ndarĩkirie kũrĩa wandwarire rĩu ndĩhĩra gũkũ Air Travel and Related Studies Center nyendaga gũtuĩka travel consultant nyendaga gũtuĩka tour guide ona mathaa nĩ mora time na bia ũgora mwana ũcio nĩ athomeire nyina kana ithe ũguo mwana ndabatie kũringĩrĩrio kĩndũ atarenda reke mwana rĩu wanjagia na kũria mwana arenda anjĩra ũrĩa arenda rĩ ngakĩmũrũnga korwo nĩ horo wa kũruga nĩ ũrugaga tondũ nĩ ũruge kana nĩ wendete kũruga chef I love cooking no hote kũne mĩkawa ta 5 ũguo ũĩ Kenya ĩgatũ kaiga intercontinental nja okorwo nĩ ndege ũguo nĩ ndege cia mĩrigo nĩ okorwo ũruga wendete horo wa mĩrigo ndege organize program ta icio nĩ ũĩ ndege cigana kambuni cia ndege ta gweta airport iria ũĩ kwana interest ya mwana ũcio ĩho kana nĩ kana nĩ D minus kana nĩ D tondũ o mũndũ arĩ kĩheo gĩake mũndũ arĩ kĩheo gĩake magateithĩka ũguo no nyende kwĩra aciari kĩgeranio kĩa ima matikahithe ciana mahũrĩre thimũ twaranĩrie nao maũndũ mothe ma travel ma tourism hospitality nĩguo mateithĩria ciana ciao ta heana namba ĩyo ya thimũ ĩ no tũrĩke mĩcokero rĩngĩ very good nĩ 0721 380 590 lemecokere 0721 380 590 Charles Gakuo Air Travel and Related Studies Center Karen full body na nĩ thomithagia kama ũrĩthia kĩrathi after 30 years no nyenda gũthomithia because njugaga atĩrĩrĩ I still have something to offer nĩguo tũrĩ arĩa mathomithĩtio wega na ithuĩ tũthomithie ciana wega koguo wangora kĩrathi rĩ wahũra thimũ njage rĩ nĩ ũkwaria na Faith Njeri Faith Njeri nake nĩwe personal assistant namba yake ni 0722 66 99 61 chokera Faith Njeri ona unajua I have diverted kurewe 0722 66 99 61 ni ukwamukira orego re ukwamukira tukeru hari kothi o kothi na ihinda rĩayo o kothi na ihinda rĩayo rĩu general kothi citu cia miaka ĩrĩ ciothe okay all of them nĩ miaka ĩrĩ na nĩ diploma courses tũtirĩ university uguo ndaingĩra rĩu wa gatano mweri mũgwanja nĩguo tũroyana at the moment tureka enrollment ndaingĩra mweri wa 5 2022 ngai atũkinyiria ngarĩkia gũthoma
2024 mweri 30 wa kana niguo ngarikia guthoma mweri wa gatandatu wa mugwanja ndi wira wira na guthiaga atiriri tukuthomithagia kirathi gwitu 1.5 years ihinda riu ringi gitagwo industrial attachment tukagwethera tithio tukagatiriri tukakwandikira marua ati thie mwetha attachment who may concern mugathie mugetha kuria mungihota kuona uria mungihota guteithikira attachment yanyu ni kama ungoragwo na more spaces ukira iria ndirenda nie mwenyewe tondu ariri miaka 31 ri wira-ini uyu ri gutire mundu na network edito including my own students ngamathomithia magathi makandikwo mawira matuka managers ni majetagia ciana na ungiona handu hari na chance ya attachment hena chance ya wira 94% ya maundu makwa ya ciana ciaku cionaga mawira kuria matwarite attachment no njuga handu kangi njugi ati kama twina problem ya aciari kunyita ciana ciao muno ugo ni kuga atiriri mero ndamera ndina spaces kata mathi so gwena World Cup November na December ndina chances 450 ndi matware kata mathi mautera ku na mathi ku wera ni 1 year contract mathi ku ri matishokaga ni meguthi na methera maundu mangi muno ku after World Cup maikara na ku ukona ciana ni enda guthie no aciari ni mekete atia masinyitete makanyita muno matirenda ithie niguoya ni gwitigira it is not about ni tunyariragirwa andu it is not about mawira ma micie ya andu na ko it is mainly in Saudi Arabia nije no uyu guo ti maundu ma these are professional jobs working in a 5-star hotel ndege okoni Qatar okoni Etihad okoni Emirates to a wiki we kuo Emirates has nationalities sashigana 118 die daigua miaka 21 24 dwalita ciana Dubai na Qatar die daigua mundu ono mu akenege na uhoro wa Dubai Qatar na Abu Dhabi tondu ni professional jobs tiwira wa mucie kwa mundu kama our qualifications ire shumaga International Air Transport Association iyo ikoragwa ku Montreal Canada jigo kigwata eno ni association ya kama ya all airlines of the world Kenya Airways Emirates Qatar the KLM name them ni kugatiriri ni qualification itekerekete guhindeo anywhere in the world to Middle East kana Africa no arute wira handu aciari aitu methekere deithie ciana ciao na kumarekereria moko-ini makwa ni mateithie rudena ciana magana mana mafito yenda guthie no kona your own students ara mara apply maenda guthie ni aingi muno no kona aciari mararega na matire na reasons no kurega tu ni tiata ukire ati gutire na urigona problem ta icio nyingi kuria no ndi ndaigua ano kurekereria mwana tokeria arafu it will happen itura horo wa andu a miaka igana eti miaka 22 marika moka 19 makarika 21 and a half 22 at one point kama no karekereria your daughter kana your son no kamurekereria athie one oria we warekerei ko twitikira the earlier the better koro hede muka mwanuo the earlier the better meguteithika magithikiria majitikia meguteithika rure all courses ni cia miaka iri 2 years na all courses ni 1.5 years kirathi na 6 months industrial attachment na ni full boarding kana uri Tanzania kana uri Zambia Zimbabwe Malawi Botswana Kabenya Darwa Wajir all the counties of Kenya all can full boarding ya bereri ni hotel management ino ero igatea ndi manager amekawa karogamirira Kempinski karogamirira Nairobi Serena mekawa ino yothe minene ni yedaga managers to in a problem that come today most of the many managers many managers ni expatriates yadwa kumanager it's a shame and you are a renowned tourist destination. It's a shame. So we train people to don't be the ado aitu ni watu ke hotel managers in the future. Nago. Mateithie Kenya. Tutigate foreign exchange kuri hagadu makacho matwara aviation na kuri aja. Ru nigetha nduke manager ri. Doja ya utuka manager straight. Ole wa beririe Kamau.
kwa hiyo tuka head supervisor, tuka head of department, tuka assistant manager, tuka manager. It's about experience. Na bia nejega. Mshahara inakuwa kwa jana you know anything between $1,500 kinyagiri igere per month. Na makura nyoba $1,500. Hicho ni girigana ya 50. Kinyagiri magana meri omwe. Na ni heto kedo ni heto nyumba ya ukoma na wakeheo ile rori mukawa na transport ya guthie wira na gucoka wira. Itiwega. Omuthenya urathukuma ngiri 5. Na ne usave ciothe kuri aja. Ya kere ni chefs. We have never had enough chefs. Mundu kuruga French, Italian, Japanese, American, any kind of food in the world. Tutako turina matiri maigana. Mutiramoni ya shito, irio shito. African, yes, we are renowned our cuisine. Naona carnival. A safari the way day kwa the last night or so. Mutidiete carnival. So carnival dinner. Chef we bia. Ukira hotel manager. Haya. Kurugira andu tu. Tondu wana we atiriri ugithie mukawa iri. You think more horwa kiria okuria ukira uria kuhana. Haya. Kavori ohonete no nyubati. It below is not up to your standard. Na ni ugacoka ho ari irio nja. Mundu ariganagiro kiria. Handu ha ukome mukawa mwega na windathiri. He andu ndarire irio njeru. Ari nda ucoka ho. No na. Na ritu akihorwa mikawa hotels and restaurants. Hotels have rooms. Restaurants it rooms. Koguo nikona na orwa kwiyandika muno kama a chef da retire. No yandike urugwagire andu na magongona ini mundu miaka ta mirago experience ya chef 20 years ri ni mundu raheo kindu kiega 1.2 million in the Middle East every month. Yes, kurugira andu yes, even more kwali for million na ciana citu cia tuhe the boy child metikire kuruga 8 out of the 10 top chefs in the world are male, they are not female. Now, with all due respect to the females, these are equal opportunity employers and by Ramashio meku. You know, you know, kodi to yakeri. Good. Agatatu ni a tour guiding. Tour guide. Miaka itatu. I'm sorry, miaka I'm very sorry. Unewera wakwa riu. Ado aria moyaga ageni Jomo Kenyatta International Airport. Mena gari ya tour ni one Land Cruisers icio. Makamatwara kuria guothe tuonaga nyamu kamera horo wa nyamu icio makamera horo wa nyoni icio horo wa miti iyo horo wa insects na unduire wa kuria marahitukira andu acio riu nie ngumenya atia kuria mugeni arenda gutwarwo ni kuri na kothi igikoragwo hau mbere itagwo travel and tourism ageni matanoka Kenya ri makoragwo mathokire rugendo rwao makoragwo mandikite what happens taru tuwa company Kenya ri ni koragwo na agent ao abroad mena wabishi yao US mena wabishi yao UK mena wabishi yao the Middle East kana Australia kuria guothe iri lu wabishi cio nicio cietaga ageni igatuma Kenya ageni matara kinya Kenya ri makoragwo ruthondeke ni muritagwo travel consultant. Iyo ni kothi igi hau mbere Kenya jie nayo tago international travel and tourism. Odeka rugendo makinya magathie Mara magathie na Inyukie macoke mathie na Ivasha kuma hau mathie na Ikuru mathie Baringo kana Bogoria mobuke na ndege mathie Masai Mara marekerie Malindi kuma hau moke ni ndwa kwa ndege ya Jomo Kenyatta marie carnival dinner makiinukaga wira ucio wothe travel and tourism kuria me kukoma kuria me kuria booking icio ciothe ithondekagwo mwitagwo travel consultant egite course ya international travel and tourism timundu wothe ucio ndathiaga ithaka-ini kuonia ageni nyamu aikaraga wabici agathondeka rugendo rwa hea riria ageni maroka ri niguo tour guide kothi ya kana riu ni oyaga ageni acio ni mwandikire kuria arathi muguthie mume haha muthie Sweet Waters Mountain Safari Club muguthie Sarova Lion Hill na Ikuru kuma hau muguthie Great Valley na Ivasha kuma hau muguthie Mara Serena Mara Serena ni muguthie muke murie lunch Nairobi Serena muke muthie meka city tour meka shopping dinner muthie carnival kundu guothe ni mwandikire ti kurugama handu o uguo ni mwire hari ukurugama na mwarugama umataririe exactly
tondu nitukiwe kuria turagithi mona nyamu no ginya mwene tour guide arogame amonie na mere horo wa jogu African elephant, the largest land mammal, very, very close to human beings, same lifespan, reaches puberty at the same time. They marry, they mourn their dead ones, they bury their dead ones. Ukamera. Nego adwasio ria magoka muthenya ungi. Nimagakorwo magikena nimagakorwo makiforo maino kamacoka muciiri kamauri mathie makaiga kuu ni kwega muno mwathie mukore guide etagwo Kamau Akang'ethe oe nyamu akwira gatora muruthi ucio uri ohana aka describe muruthi ucio kinya mugakena wakinya koni unduire mona andu ta Maathai, Samburu kana Gikuyu makamahe uhoro wa history ya andu acio. Good, yeah. Ucio niwe tour guide. Ruwe ekuruta ko ugi ucio okaga Air Travel and Related Study Center ono muko mwera mama ngamuthomithia agatuika full tour guide tohoro wa gutwarithia ngari iyo onaga ena githomo kiu giothe kia nyamu kia unduire wa andu acio twenao Kenya ngima na East Africa by extension. Iwe mwenyewe afati ukurwa mundu wahina gani mundu mwehokeku tondu akoragwo na maundu nyakuaga ma cameras maingi mandu acio ni atigagirwo indo nyingi muno ngari-ini mathie lunch no otigagwo nacio mundu mwehokeku mundu mutheru ndika nonaga tour guide niguonaga this is my uniform ya tour guide ndemiendete muno ni wabici ngari wonaga ni wabici gatwindi ngari wonaga ni wabici ya andu acio niguo mundu na niwe maitho ma Kenya Kamau agini mari guka Kenya ri mationaga more than 1% ya population mona andu anini mona tour guide makona andu airport makona cabin kuria mokira na magathi makora chef makora hotel manager makora waiter na yet makuform impression ya Kenya uri hana na andu acio okona anu ngajo tour guide ucio maga andu acio motwa ngari mari arevi okona miraa iria problem nigo gwiria tukwa turi full boarding ni ndu arere Kamau turamathomithia to magie na diploma ona metugo na andu ake ndika no andu atuage na ni atheru rona kule na materu gutire ni andu atheru andu ehoke materu ni giko mwana mbaiga woru kule deru na deru Kamau tugatere crossly cropped kindu kiega no mundu akwa twaria ngari na aragucia deru oguo agitwarithagia ri agithwa materu ri na ona aranjira na borithi atia akona borithi kogo murata wakwa abunu acio ucio ndangeona mundu mukire ora represent bururi wake patriotism neo tourism ikoragwo number 1 toni maramurora tigwa thi gwicambagia bururi makorio we kiama kiri kuri ni aya ri mundu igaga ndu ra decide gatagathi-ini ndugacambie bururi kuri ageni not that you journalism mweragwo be patriotic yes it's a good thing igana tondu wa riri ageni mauka meragwo ni ruwi mauka na mathie no ni urumira bururi waku na ki na ti ageni ni marahota kuona mundu patriotic kana mundu ari patriotic na tugateithika kothi ya gatano ni ya air cargo matire maigana kabe otigani tutanathi kwa air cargo ri guku to nginya ngihetokaga muno ngetha ngihotera watu guide nie njugaga ona ko ni dio ke wonyone ako ni ndukwaja na certificate kuma okay ningeno tulia ni passion wendete tondu ru hano nginya wende kutura ni wendete guthie kundu kuingi ni kama kuri andu very interesting who don't like traveling kama ikare muciida handu ha gutravel ru ucio ri ndagituka tour guide ona guthie ukianda ha uruini ndagithi na kuri andu ngi matera kwaria if ndugora kwaria nduri extrovert ni mukiri ndugika journalism ndugika journalism na ndugika maundu ma matu at the same time kuri angimendete kwaria ni kuri muno na guthie kumagara acio ni onyendaga neguo good acio anyang'endo ri acio ni onyendaga nyang'endo riu ni tuthie yakago ru gakuwe merigo airport aca gutiri horo wa ikere ati no horo wa icoka tigukuwa beba kuwa tikuwa tuthomithagia iraja Kamau ati kuma riria king'uki giokire ruhoro wa mirigo ya kuma China na kuria guothe turathi riu andu matithiaga ni maratuma na gutuma na indo cio horo wa yakago ri
ni maita matatu moria wari kinguki gitari gioka. Okay. Rĩu gũtega na horo wa pharmaceutical turatwara. Na vaccines icio iroka na gũkũ. Ndakwĩra atĩ njĩtagio ciana ngaga Kamau. Na no nagũra njĩtagio ciana. Nya Qatar Airways, Emirates na kĩ. Kũndũ atĩ mathi kũrĩa maũndũ mothe mao nĩ mabacĩrĩre no ũkora aciari mararegarega nao ũguo. Naguo. Ndĩrĩ yaigana. Tũtũgania ũhoro wa air cargo. Very, very, very important course. Na mũico rĩ, ndikatugaga nyarari. Itagwo cabin crew. Nyarari ici. Cabin crew. Miji. Ũhoro mũnene. Na ti male, tia women peke yake. Nĩ ndukanu. Ona arume. Mũndũ mũrũngarũ. Mũraihu. Araihu nĩkĩ? Mũndũ rũme mũthaka etagwo atĩa? Nĩ nyoko. Ndikana nĩgũkũ. Hathia nĩnjũ nĩmekũnjĩra. Tũkũmenya. Araihu nĩkĩ nĩ ũndũ wa gũkinyĩra kũrĩa igũrũ. Ningĩ mũndũ ũcio arũgamĩte rĩ nĩekũhota kuona andũ arĩa marenda attention. Tondũ ndege ĩko ĩhana atĩa? Tondũ ndege nĩ ndaihu. Structure yayo. Nĩguo ĩkũhota gũkua andũ aingĩ. Ndege nĩ ta mbathi. Nĩ ta mbathi. Nĩ ndaihu kana SGR ndaihu ona mũno. Kuna mũndũ mũraihu ũkuona nĩ ũrenda attention. Kũrĩa arĩ. Na mũndũ mũraihu atĩ nĩ akũhota kuoya indo icio. Gũcabu na ihenya. Na twendaga horo wa weight na horo wa height. Twendaga mũndũ wa not less than 62 kilos. Not more than 62 kilos. Nĩũndũ ũkorwo ũrĩ slim atĩ nĩ ũkũhota gũthiĩ through the corridors itagwo aisle cia ndege ĩyo heana service na ndege ĩyo ndĩgagĩkorwo ĩgĩcererwo gwĩka atĩa. Ũcio wĩra ndĩritũ ndangĩruta. Ajita. Oiga nĩ miji. Rĩu andũ aya metagwo cabin crew, metagwo air hostess, na metagwo flight attendants, na wĩra wao nĩ ũcio. Kamau kũrĩ ndege cithiaga 17 hours. Itarĩ yarũgama. Ũcio nĩ akũrĩa breakfast. Within 17 hours nĩ akũrĩa breakfast. Nĩ akũrĩa lunch. Nĩ akũrĩa dinner. Within the 17 hours. Johannesburg to Atlanta. We have Dubai, Panama City. We have Doha to Auckland in New Zealand. We have Abu Dhabi to Sydney. 17 hours, 35 minutes. The longest flight. I don't know kana dola girigene o mweri ni kindu kiuru. Dola girigere ciroka bia cigana. Ni 200. Ni njaga. Na nĩ wĩ na allowance hĩndĩ yothe wĩnja. Kuma kũrĩa ũrĩ based. Na wĩnja nĩ ũkũheo wa ũkoma. Nĩ kambuni. Nĩ kambuni kũgũri. Na wacoka wĩra-inĩ ũgĩthiĩ wĩra na ũgĩcoka wĩ Dubai kana kũrĩa ũkĩrĩ nĩ free transportation. Na kumagara kũu. Na kumagara. Na ũracemania na andũ mahana. Arĩa ũracemania nao mahana atĩa. Celebrities andũ mangĩhota nginya gũteithia kũbatha career yao. One. Wathi na mbere. No rĩu ũyũ ti wĩra ũkĩruta nginya ũkũrũ-inĩ. Mũndũ aitagwo. Ndũbutagwo. Wakinya 45 nĩ ũkũheo other responsibilities. Nĩho ndorete. Thiĩ ũkorwo. Thiĩ ũheane. Thiĩ ũkorwo okay. You still ũkorwo ũrĩ Kenya Airways. Ũkorwo ũrĩ KLM. Kana ũkorwo Emirates. No wĩra waku nĩ kũbanga schedule kana program cia cabin crew aya ũrĩa magũgĩthiĩ who is on duty at what time. Tũthibutagwo. No kothi nĩ njega. Nĩ njega mũno. Maya nĩ maũndũ mega tũraheana. Na tũraheana ũhoro wa maũndũ ma gũteithia tondũ ũkũruta wĩra anywhere in the world. Yes, sure. Nĩ ũndũ wa that qualification. Na tũraheirwo ngerenwa ĩngĩ Kamau last week. Nĩ International Air Transport Association. Ya mwaka ũyũ rĩu. Ya mwaka 2022. No the plaque ĩrĩa njũkaga nacio gũkũ ngakuonia ĩyo ndiumĩte nĩ gũka rĩu. The only Premier Circle member in Africa. Na no Mugugu Air Travel and Related Studies Center. Ugugu IATA Premier Circle members. Only us. Air Travel and Related Studies Center. Karen. Thirikari nĩ mũrekanĩtie nayo ya Kenya. 29 and a half years ngũthomithĩtie. Fully registered. Maũndũ maitũ mothe nĩ mega. Courses ciothe nĩ accredited nĩ TVETA. Technical Vocational Education Training Authority. Koguo tũrĩ at par. Aya tũke bithi tũrĩkie. Ndũgũkĩendehia mbia ciothe. Ĩrarĩ 1,000 no Kamau nĩ kũhiũ. Nĩ mũthenya. Rĩu nĩ 200,000 tondũ wa rĩrĩ. 200,000. Tũtikwenda compromise quality ya kĩrĩa tũraheana. Tondũ twenda kũheana kĩndũ kĩega. Irio kĩndũ kĩbacĩrĩre. Tondũ tũrĩ business ya mĩkawa-inĩ. Tũtikwenda gũtake shortcuts. Koguo nĩ 200,000 o mũthenya.
na 1,200 ena gwa gukoma. Accommodation. Niguo tuli 100% boarding. Ena gya kuria. Okay? Food. Food. In a full board. Breakfast, lunch, dinner. Good. Na 10 o'clock tea. Na 4 o'clock tea. Na no Gina Mary. Na on a most important, mathomo. The international qualification. Tuition. Tigoro. No yado ke mathafu macio kobore mwana waku nyumba. Na umuhe transport. Okage sukuru. Na yo risk ya usharagiro. Taguti na maguta nejo ne owe. Agacererwo akaluze studies ali orihite. No yade kwera negiri mwana magana mbere. Najire parents matikarore bia tu. Matigoka makaga atiriri nyuma konai college yo degwa erari yaraidi gukira. Yes. Erari yaraidi kugira no eraheana ki. I take ciana cikuma college igi gama upgrade. Niguo matikirike kiwango gya kimataifa. Good. Time ni urite. Naguo. Chokera namba cia thimu. Tondu ni ndirerwo haha ngwire ucokere. Okay. Na ngero gucokeria ngatho. We mwarimu mwega. Asante. Waheana uhoro. Watariria ndeto ciaingira ngoro-ine cia andu aingi. Thank you very much. Ciana ginya aciari no memucie na makoigwa. Thank you very much. Macokerere namba Charles. Jitagwo Charles Gakuo, ni managing director wa Air Travel and Related Study Center. Ni college na 31 years experience ikuria Karen. Na namba yako ya thimu ni 0721 380 590. Nego shokera 0721 380 590. Na no hore moja getondu ni thomithagia koguo no kwaria na Faith Jerry namba yake ni 0722 66 9961. Namba ya Faith Jerry ni 0722 66 9961. Dina moleta teacher Elizabeth. Good. Rajira, I'm one of the parents higher travel and related studies. Very good. And I'm happy about the school. Yes. Namo kenune college yaku. Nena mwana ko. Thank you very much. So far neonete wira mwega muraruta. Madehere ciana ndimathomithirie ndimateithie. Maina ke jirani yakora kumanyire okite gwaku. Nugo rajira maina ni ajia rugendo. Ni akugora. Kogo murakorana ku. Ni athenya na appointment yake. Aroka na mwana. Aroka na mwana. Na wagate oka we waragia na mwana. Personally. Na jugi atiriri. Ciana aciari matigeterere kinyaria resource ikuma. Majie kuhangana ciana. Moke twaranirie. Nona ciana cio kamau no ciajie na computer. By the na ciajie na languages. Uthagia French na German. Na Spanish. Kamwira kigerio kiumite. Tondu mwana cio ena passion already. Niki etereire. Ndekage undu. Ndekage undu. Kaira kigeranio githio. Onagia ena passion ya kothi fulani. Koguo no iyo egwika. Neguo thenge. Koguo ndageterere kinya kiria kigerio gigatangatha. Kwa ndagika imwe angiko hari undu tamerite akohe turi hindarigane ugukuria no nyendo uhuthira ndeke mo Charles Gakuo. Very good. Ukiuga gohoro. Riu muciari we mwega rucini kana mwana ucio urandirorera umuthi nitagwo Charles Gakuo, Air Travel and Related Study Center Karen. No nyende kuga atiriri ciana ici ciarikia kigerio ri ni mehagu kurikia na mwe ni marikitie ri matigeterere guikara mucii. Namba yakwa ya thimu ndaheana moke twaranirie na njoke njugi atiriri ciana ici turathomithia ri ciheo freedom ya guthura kothi iria ikwenda niguo cieteithie handu hamwe na thomage kothi arikia agacoka agoka guthoma kothi ingi. Twenda itikirathi na mbere na tuguthi na mbere na kuoya ciana na tukaje guthomithia mweri 7 wa gatano. No kaita ko batana kinyari moke niguo mathome na mona environment ya shukuru, mathome languages, na soko mathoma computer. Niguo makiajia ri already ni machuo. No mwana guikara mucie ri ni hatari na ni mekwenda muno mecirie ohoro wa ciana cio for future generations. Ngai amurathime. Ateithie muno Royal Media Services na makiria muno Inoro TV. Na tagathi ao ega ni majitaga baru wega muno na tugateithania maundu-ini maingi muno na God bless Kenya. Amen. Thank you. Na wega ya kurathima. Thank you very much. Na he mundu wajira mwanake muthaka etagwo Nyoko kana Mushashu. Mushashu Nyoko kana Mushashu. Etagwo Bena kuma
kore azima nyori nyori ni muiretu thank you Charles Gakuo ya travel and related studies reke tukinyie hau nigetha wagithithie oke ucio umo memerekie murihire Njoroge aroka riu siasa na andu ethi mena Victor Njoroge uyu ni mutwarithia wa nduthi Bernard Roiro uyu ni engineer na mundu uretwo Steve Shege uyu ni wa kiama kia Ruto a university guku bururi-ini ni nderetire me corona yo nginya hindi aciri handa thaa 3 nigetha tugithie tabarire yo ngi ya kimure jetagwo Kamau Akang'ethe na titagwo Kūmenya. Ndakoraria muciiri kumwira atia na